Mother Niagosho, Mother Niagosho Rike, Nichitago Wahu, Dire itaga Wahu wa Karithi. No thuthoyo ni ndirahikire. Na ndiretwo Wahu wa MACDEE, na MACDEE ni wiyo yo. No na kuri o uguo, no turehe hinya. Na gitumi gia kwihe hinya muingi muno makiria, ni kumenya ati dad, uria turitie atungatiire Ngai, aratuuraga atwiraga, giki no kimwiri. Na riria tugakua giki kimwiri, tugagicokia tiri-ini, naguo muoyo wabate na tuture ikenero. Amen. Na ni undu wa uguo ndirurite ndimwitite baba ni undu wa wendo ucio. Ndi haha kurugamirira my sisters ari nie Wangeci, Njoki, Wangari, Rodomwe na Koi. Baba aturutete twikwite kagia hingo ciothe na agitubundithia kwaga kuguoya hio ni undu o wothe. Ona riria utarari na kindu baba atubundithetie guikara ta twina kio hede ciothe. Gutire hede ona imwe baba agiatutwirire itua turaikaraga nake thi tukaria ta arata tukaririria undu ucio agacoka agakuhe woni wake agagutara no ndagugutwira matua. Baba aturutire kwihumbaga wega na guikaraga twikionereria kega hede ciothe we gwaku nyumba we mucii ona kana turi mbere ya muinge aturutire guikaraga twi smart hede ciothe handu hothe na undu ucio ni ututeithitie na njira mwanya mwanya miturire-ini. Baba aciarirwo e mwana wa mumwe family yake nake akigia ciana inyanya na atuire atwiraga ona ithe tugia ciana nyingi ona twenda kumuhetuka tumuhetuke hau hatwana twarathimirwo fio. Baba araroraga ciana ciake inyanya na njira ya mwanya ategothutukania onau na dage na dagira kuringithanirie na mwana ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo aratambĩtie wendo ũnyitanĩri na ũiguano mũrũmu gatagatĩ ga ciana ciake. Baba ararĩ mũndũ wa kwaria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake na makĩria kaũndũ karakenia ngoro yake na nĩ ũndũ wa ũguo ona ithuĩ nĩ atũbundithĩtie kwĩyaria. Nĩ mũngĩraririe kaũndũ na baba ũmwĩre baba na ndũkere mũndũ na tondũ kaũndũ kau nĩ gakenia ngoro yake mũno na nĩ arenda kaũndũ kau gathereme no arĩkauga. Ndirikanaga ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra baba nĩ ndona mũndũ ĩ nowe ndũkambe kwaria nyambe ndĩmũthimanĩrie nyone kana kana nĩ mwega na ngĩmwĩra na ndũkauge we wambe ũhorere o ũguo. Ona thiko igere itathirete. Giona my sister ya munene akihurira thimu we ati ndiraigu atia. Ndiraigu arahika ku. Na ndamwirite ndakauge. Na makiria ya mothe. Baba aratubundithetie kwenda Ngai. Na kumwihoka maundu-ini mothe. Aratwiraga ati ona undu waritu hatia. Gutire hinde undu ucio ungirima Ngai. Na nituonete uma wa wĩtĩkio ũcio mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ kwenda Ngai na kũmwĩhoka nĩ gũtũreheire irathimo itarĩ na gĩthimi mĩtũrĩre-inĩ itũ. Hurũka ũhoro baba nĩ tũrakwendete nĩ tũkwendete na tũgũtũũra tũkwendete.